igere cia shopping koguo eri maheana 20,000 aka nĩ megũkũhete mbeca no wendo wao maronania ona nĩ gũpledge marapledge ũrĩa mageka kĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩtigoi tarora acio othe nĩ ageni a gĩtĩo nĩngwenda kũmũthaitha ageni acio a gĩtĩo othe mwarũgama mũtikoime haha tũtonanĩte na ithuĩ ĩtigoi tũbangane oro rĩu Rega mũnjĩtĩkĩrie nĩ mweri cigana ũkuĩte 21 igongona rĩu niĩ nĩ ngũrĩha horo na tũtikũrĩkĩra mwĩki tũtikũrĩkĩra kĩ tũkũrĩkĩra gũkũ tũkũrĩkĩra ohoro ĩrĩkũ ũgakarĩrie kĩ ũgakarĩrie na kũrĩ o ũguo ona MC ũcio ũregwĩte nĩwe MC ũcio ũrerutĩire ũgwĩtwo mũbĩa Paul tũkanyitanĩra nake tũtigĩre kairĩtu gaka gaitũ twagateithia ĩtigoi sasa unapendanga mama yako penye anakuanga na pesa mamu wa Joy thank you tathikĩrĩria mamu wa Joy Janet eko mama ũrĩa wa 2015 hanyu onake ũmũthĩ auga onake mũthenya ũcio wa mweri 21 May agakorwo arĩ mũgeni gũkũ angĩkorwo harĩ ũndũ tũngĩka na ngoro citũ nĩ kũhingia ciugo iria kairĩtu ga karainĩke thĩinĩ wa roho Pastor Beth atĩ thĩna nĩ umagwo Shaitani gĩtirĩ haki hĩndĩ ĩrĩa kĩraiguire kairĩtu gakĩruta ũira atĩ thĩna nĩ umagwo atwarire thĩna ihenya harĩko nĩgetha agaprove wrong no tondũ nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkuga ona thaa ici thĩna nĩ wĩkaga atĩa ona thaa ici gĩtũrwo nĩ karangũ wĩna tai maya Ngai thĩna nĩ wĩkaga atĩa rũgamai na igũrũ rwĩmbo ũnjĩtĩkĩrie cikũmi rwĩmbo rũrĩa tũgũkĩria rwĩmbo rũrĩa tũkũrehe kũhunjia naruo haha nĩ rũu rũrauga thĩna nĩ wĩkaga atĩa security ya mũthenya ũcio expert security matũhe free Goga DJ Saudi ya mũthenya ũcio Njoro atũhe free hena mũndũ ũngĩ wĩigua nĩamũtũhe kĩndũ ahunjia niĩ ndamũthaitha na Ngai ndamũthaitha ndamũtambũkĩra kĩremba ndamũthaitha biũ mũthenya ũcio Pastor Ben mũthenya ũcio atungatĩri aitũ o ũguo mũrĩ mweri 21 May kĩratũ kairĩtu nĩkona kahũrĩra igũrũ wega DJ Asri onake auga nĩ free iremba ciaku ciothe ikagũrwo nĩ mũtungatĩri witũ Pastor Kioko wa Bantis iremba ciakwa ciothe nawe kĩgamba ĩrĩa nĩ mũndinĩ wa kũheo igũrũ ya gathĩ akahingũre nĩahinge biũ mũthoni ji keki ya mũthenya ũcio no nginya tũkarenga keki to share sweetness ngoma icio cirauga atĩ thĩna ndumagwo cimenye thĩna nĩ wĩkaga atĩa aini aitũ ndĩrenda kũmwĩhoya aini aitũ ithe ingĩmũthaitha mũke
igongona rĩa kwa githĩ twamuke ona rĩu nĩ rĩakwa nĩ mũgokĩra kairĩtu gaka na arabu ndĩmũthaithe tu mũgoka tene Blue Springs Hotel kairĩtu gaka gatirĩ na mbeca no gakũrĩ inyuĩ kuona hunja tiga gũtinda ũkĩndutĩka mũno hunja nĩ ũraigu mũndũ wa makeup no nikabatie ati ona kwa gĩkonda guoko gagĩkorwo kena makeup ati dada Sara nĩ wa makeup baba Mwathani agocwo rĩngĩ tutagwo dada Sara na ndĩna dada beauty parlor ĩkawa Sukari yes ĩho ũguo nĩ agathondekwo ndwara tũkamũthondeka ndwara burĩ na makeup ya magũrũ na moko na massage asanteni sana rĩu na gĩtĩo kĩnene nĩ tondũ wa arata othe a kairĩtu gaka na arĩa mangĩigua tondũ ũcio nĩ magagatuĩkĩra mũrata ndĩgetĩkĩrie tukaheane namba yako haha nĩgetha rũciũ rĩ mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda gũgatuĩkĩra mũgeni rĩ githĩ tũgagĩkarĩrie direct Mwathani agocwo amen nacokia ngatho mũno Ngai wakwa mũrathime namba yakwa nĩ 0706549222 0706 bani message kui na mwen kale jaga kairĩtu gaka tuko tara mere no ukamwita kahindi mo kamera ukakairĩtu ukamũtarĩria kũrĩa umĩte 0706549222 rĩakwa kana rĩa Kennedy Kamau kuma rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ na gĩbandĩ understanding the very naive era na kalita ya mwisho 0706549222 na nikaheo show kule kwa Kameme TV MC gĩtoero na nĩpatia gĩkabere ndio mago nigetha na kule kwa muthingi ona konoka heo show ona Mwangaza noka heo show ona mudura wewe ukamagia kiumbe karago amuraya ona kenya ka heo show mbere ya igogona to kuna gĩtĩo kĩnene teke toine thĩna nĩ umagwo gĩtoero abohe mbeca toine thĩna nĩ umagwo mũtungatĩri oke tũrathimĩre Ciiko Alice tũkũrũina inyuothe mũkaina haha aini ũkaĩ tũine rwĩmbo rũrũ ũkaĩ tũkamotivate tũkũina ibungo igĩrĩ ithatũ thengiũ mĩrũ wake Ngai akũrathime Anita Alex nĩmũtũhete mbeca mũndũ ũgwĩtwo Alex mũndũ ũgwĩtwo mĩrũ wake Bathi mũndũ ũgwĩtwo Pius mũtigwo haha mũndũ ũgwĩtwo Nyereza mũtigwo haha twende oya igongona igũrũ muge kairĩtu gaka gaitũ karathimwo ugai please arathimwo asante